hare hothe uri karibu sana thini wa tabarira ya Inooro Ruciu na ndiratheka ni tondu kuria mundu na kuria kanjia gutheka tariu ndacoka kumenya ino ni thimu yake Guy ndakaiganania ha ngona atiriri no tuthie tuigana 1 2 3 tarara by the kuria kamwe twiri tutatu tuna tutano yani ni yako na isiare tu tutano na kena nginya kamera ni kariri karawira gaka ni ka groove ya gatata welcome serious ni thimu ni gucega ni gatoy ino ni thimu kotara hutia ha okona yage kana na inda te thiri ni ma no tha ndrona ni ere yagire da ndrona ni to ndigicete ndihuthiraga ino ino ikoragwo ya kuhurira andu groove ya gatata atiriri yani ndigathimu kau gafio ino ni thimu gucega ni gatoy ni thimu na ni njega muno we kuigira uguo ni kuria rewe ndikio mundu atindaga agitheka kuhana atia ndie na uru mwathani ahonoketie yes family yako ni njega fridge kwina irio ngari na maguta na ciana ciako ni njega ni ndathime na kanitha witu wa Joy Center ni murathime karibu sana asante sana nimeshukuru ni ndakena nigukuona niona ndu kindu kiria kinganagia niwe kundirikana kuria tukiri ndugu ngono undu ucio wa kundirikana ri njukenjeriria andu ri yes ni ungenagia muno tondu ningiraga kwaria njigua ta ndiraheana ku thiini meciria maria Ngai aheire maingi ni makwaria ni ndire makanika ndingihota kunyita thupa na ngwa rungu rwa ngari o ndingihota guthondeka thaa njikirite king'ung'uti no ni waragia ukagia bia ni njeragia muno there is something I love in my life number one I don't compete ndushindanaga na mundu me I set standard what does that mean I set standard riwe compete kana standard area that's it angoni gashati wekira gashati kega dekira gashati kega riu nie ngutiga hau we ni ugacarie ta kau riu ithe duona no atuika challenge ni gathimu I just set I don't compete you set standard don't set standard na mundu I don't haya number one number two gemenya thiini wa thi othe gutire kurieri out of 8 point something is it billion people billion I'm very unique na ginya thirikari ya Kenya ni uguo igakweke na bemo yake family kirore gitihana ira kia mundu ngi good kuguo riu ni njoroge uri ureka ndungiaga na ni ura ndireka ungikona uragia mundu aragio ni standard ira daset tinie understood ndio kanona ni njoroge ugithie kunjuka ni ndige kurio kugaga atia utakiuma no ndungu wa kuga ni rwathukirio ritwa ni mundu handu agithukia atakirwo wathondekete kuhota guthukia atia mandiko ma Ngai maigaga uria wanjirie wira mwega thiini wakwa ni wogoka kurikia period kuguo ri aiko ndu athondekeire ritwa ri ungihota kurithukia atia ni rathondekirwo ni Ngai ni ritwa riakwa ndathondekeirwo ni Ngai ni no Ngai ungithukiria ritwa tagicoke hari ha wiru niki andu magikona na wiru nakio no gwita ina kuria kiri mundu by nature ti mwega mundu agiraga atukania mundu we na Ngai ni agikare ika ha agikare ika that person is worse than an animal mundu atuikaga mundu ni gukorwo ena Ngai thiini wake nikio na mikore giuka gukuraga ni hari umwe wina Ngai wiraga mundu tugire tutirahuthira mahiga ihiga ni rithathi itago ihiga itago ihiga hena meaning ngia ihiga ndiraiguire handu ihiga ri no giko gikiri tukenene uguo nikio gitago ihiga ni ihiga kuko mundu ihiga ni bebe nene bebe nene ni ihiga okay kuko rume mukigwa mundu mwe mukora aiga tutikuhuthira ihiga na tugire tutikoragane yes ucio ni mundu wina Ngai agakua thimu ya kuria na agakua besa na thaa agakua thaa ya goro agagutiga ucio wina Ngai ri ahuthirwo ni Ngai nigetha Ngai akuhonokie hindi iyo na njoroge kindu kimwe ngwenda kwira eroreria itwothe haria mariri mundu aturaga thi na aturaga muoyo ni undu wa vision yake vision yaku ingithira target yaku ngirikia no wakura ukire na vile rikuthi nikio ni njiraga andu
personally njiraga andu nie nguhunjia na thomithie miaka 83 nayo miaka 7 ni ya guthirurukia mama twiri era-ini nyina wa rwakwa tondu nda gukinya 90 niki we na ihenya iyo riu ni ya guthiruruka riera-ini ngamura nona kuria tugathi guku itano ni ya gutubira gaikaraga mucii wakwa kuria Marindi niku gathi kuhuruka ewe gitano ni ya kugia ciana na ti kugia ciana tukoma komba ni gutinda ngimuria wiku ndina bata nawe uka ngamwira nie ndikuririkanaga ndagwita itano githia kinya igana riu kuma hindi yo ri niki ndiragika to ngikure tigera andu ari angi riu Ngai ni undu wa vision yakwa ri ni haria ngakinya ni ndiri mundu wa guturwo ni handu ngauga hui ni ngukua confession is possession. Problem ya andu aingi njoroge taru ngikuona hau oiru uria ingikorwo naguo ri ni to ndirahota kwa chief kiria we nakio kugo riu andu ati oiru makoragwo naguo makoragwo makienda makinye haria uri no matie na kioneki kia haria uri na matie na githomo kia haria uri njoroge nona methe no njikariire ni ahunjia ingi muno menda guka haha no kindu kiria koragwo nakio tungiwe na githungu kiega ketagwo diomatic expression. That person has a gift of a gap but there is no substance. Na harehagwo substance hati ukaga to mundu ni kwaria muno we no hota kwaria muno ukira andu aria matangathaga thuruari gikomba suruari sokoni ya muda ya mwana ya mtoto ya mama na mzee ndi amaragia ukira acio ni ya leo ungimurehe haha akwire ni ya leo ndagika iria guikara haha kuguri we muhunjio tari wahota gukinya haha ri we muthuri utari wahota gukinya haha ri tia gutinda ukiuga ati kuria ndari undu augaga wakeje ndi undu njugaga na tutire na twacemanie tugaikara thi ugakiigua kandi undu njugaga gito taru borenda-ini mukinyi uhoro ati ndakuire Njeri wa Ng'ang'a twi Thika Road mutumia ungi agithi kwira nyina wa Heru uria meguthekaga ri ni nda suspect undu ngari na thibidi ya naite ri na wewe maguru kwa Njeri raita ng'ombe ya guthinjwo ri twacoka tuorania ki wakinyeria mutumia wako ni kwa nyina wa Heru wako ungimukinyeria oro wako niwe angiamba kuhura tondu no aguthikiriria coke kwa atiri no akenjera uru akuria ndukehikie riu kirikanio kiratwira horo wa mutumia wa Kibebe ucio mutumia wa Kibebe ri ahana ta muthenya watinda na ruthuthu gutiraura gutirara kana ta muberethi muthuku ona wahinga no uratatia. It's troublesome na nikio mbandiko ma Ngai maroiga nigetha mundu rume uyu gati kaba guikara nyumba iguru na nja kona ine kayo gukira guikara nyumba nene thiini hamwe na mutumia wa Kibebe ndakuheaga peace rehe mahu ekwendaga nyama gura skati inenehe hanini ukaigua kwirite ni uria gutwaragira yarega kuigana mana no kuguragira nikio na athuri amwe mekirirwo heho ni atumia a Kibebe ati muthuri ucio athanaga mukawa na kirabu weita hura seje grathie no wadera ngo tondu gwake ndaragia na muthuri ni obito wa gwathana definitely duonaga kinya kana kanini kanyithite bea tete bea yako akimira lala Ngai akobire na ikuhe kindu gitagwo dominion. Let's create a man in our own image and let's give that man dominion. Dominion is power to rule. Gutire mundu obetwo athwo ni uria ungi na mutumia na muthuri nyumba ri gutire munene gukira uria ungi tondu mutumia na kindu muthuri arenda na muthuri na kindu mutumia arenda kukire kiigaga andu thiini wa nyumba ri exchanging gwende nawe unjathikire simple. Mutumia agikwira I love you makwa mari maheni mutumia ndagire kunjira ni anyende no love belongs to man ni njagire kwenda mutumia wako yes na ngwire kaundu kangi kwenda is very costly because you cannot love when you don't give
For God so loved the world, he gave. Nyondo wale Ngai endire kirindi gya guku thi no akiheana akiruta. Mundu wendete mundu uri ungi ni kuruta arutaga. Wendo is very costly. Muda kana kuhenia ni akwendete na ndari kindu arakuhe. Is pure lie. Wendo ni uri wiru. Toturaria nginya uhoro wa wiru no twatukira nginya uhoro wa wiru. Wendo ni uri wiru tondu kwanja mutumia ni athuire gushare murume. Ya? Ndio kanona. Na mudurume no athie nja no angemenya muka ne arathie nja no orage muka no orage ucio marathi nake. Riu no ina wiru muno hau. Both parts. Na reke ngwire Njoroge wimenyerie guikarania na uiru ndugathira. Tondu na Habili ri na niwe wari wa mbere kuragwo ni Kaini ri ndoragirwo ni kindu kingi. Kaini agithiria akira Ngai atiriri we Ngai anga no oyaga indo cia my brother muno. No atiriri Njoroge reke twarie ma. Habili ararutira Ngai nyama agacina nyama igakinya muruki ucio nginya Ngai ematuire ageka uguo mutarariko. Nake Kaini ri agacinira Ngai itunguru akiri fama. We ungicinirwo itunguru we toro na biribiri ri. Ngai athimurire ni itunguru ini na igwireragia nginya na in that pace no gwiro domwe. Every time you give something you don't want, you'll never get a reward from God. Uhena kile utarenda we. Ori andu mathia makoya ngwiria ciothe. Ate ngwiria nguru ukaheana no gacoka thikwenda nguo ciakwa ndiraheanire akoni wenda kuheana nguo Njoroge wakinya mucii rute iyo ngiuheane. Heana kiria kiega. Gigatha kiugo gikinya ni ati muhandi ahandaga na maithori no agethaga na gikeno. Ona kanitha nikio wonaga ihurite athini tondu marehagira Ngai stage. Nyumba ya Ngai marehaga stage. What they don't want is what they want to give. Ungithurira Ngai uguo ni oi kuhaka mata wega na akiaga guthurira na mundu agiaga kiria heanaga. Ungitura kanitha-ini uyaganaga pebite itikaga muhuko. Waturo heanaga maciringi matikaga muhuko murikara ucuhite utikika ucuhite ni maciringi gutarukirwo ni mihuko. Ndui manya mau ni marito kana ringi ona makagutema ugathi thibitari kuga ndiragwirira atemwo ni ciringi 10 giki ni kirema gia ciringi tondu ri hindu wagaga maciringi muhuko. Atiriri pastor ina kuwireria andu mathianagira niki taru ngakora taruna turutana na Kamau ndigenda kuna Kamau agiteithika kindu giothe ona munene atanjuritie kamucene Kamau onani na ndiuritio by the way kimucene kikiumako riria riothe ukaga material riria mundu wothe utari material ikana mbuthi ahuthiraga mundu ungi nigetha arore kana ni egukinya ikinya riu ringi. Ona guku kiri andu eno utanoka guku ni ndutete wira guku miaka 10. Ni mono. You know that? Ni mwena jaija idamo nditiri kuthikiriria tene muno. You can know 10 good years. I've worked in law media. Yeah? No gwire undu umwe. Miaka 10 gutiaga mundu wina uiru. No uria ndireka ndangihota. Na ona ndatiga undu ucio gathi naguo. Tone ni vision carrier. Don't joke with the vision carrier. Vision carrier of a home ni mundurume na mutumia wothe wathanaga gwake muthuri wake muoyo na ni ngwiraga kaingi ni ta ngari kuma Nairobi ithie Naikuru na Rivathi ni wira murito muno. Can be successful. The vision of a woman should shine through the husband. Na ke husband yakoro so submissive nigetha hote ku respect mutumia wake. Tondu kindu kiria kiangite thiini wa nyumba muno Njoroge ni respect na no yagaga wira-ini. Ya tondu ndirarigwo Njoroge ndirarigwo ingiuma na nja na mundu muka ungi atia njoke nyonie mutumia wakwa ati ni nyuma nja na mutumia ungi ikwa gitio kuu hanya muigiri gukuhe horo wacio. Nyau ni ciaranaga muno uri wacio na ikiruta wira ucio. Aca ngui ni ciaranaga uri wacio na ikiruta wira ucio haria kirigiti thoko. Riu we ngui kana we nyau ndukirundo no kuyuria mundu yuragia
ukayuria de ngui de onanie de nyau de hithe ka de nyau de hithe Mwe turaririo ro wa kindu gitagwo kuiguanira wiru guthianira gucimbana ni kwenda uhe experience ya kuhika na wi mwiroreri kana o haria hothe wanakorwo wanathiro kana ukaigua mundu ni aguthiira kana agagwika kiundu kiuru muno ugutura uririkanaga na nduru arimenya uria ungikihonia na ni waigua wega biu kana mundu rathi agaguthiika kana agaga kiundu kiu ni to ndangikinya hario ri koguo ni twanjia guthomithia atiriri no nine kiundu kiu giakorwo kigua uru na ndenda turore kiundu kiu in a positive way etigwo ndona tukirore na njira ino Njoroge no uikarire giti kiu no Ngai arenda uthie haraya kuguo no ahuthire Kamau uria mutinda nake haha anyenjere akwenjere nigetha wehere ino injiri yahunjirio te the othe ni arutwo mahurirwo na makiuragwo moraga mundu atekwira uria ungi ndui maikarite handu hamwe Jesu maikarite handu hamwe uguo ni urugari wa kiroho maringirwo makura uguo amwe magethina kianda arenge magethina rugongo uguo niguo injiri yakire atia na njiguaga amwe macokire kuragwo na njira njiru muno na hetha maki njuru muno etagwo dogfish thiini wa ocean dogfish rungimona rui ati uthikari meno gucaria dogfish dogfish ikoragwo ocean niki ikite yonaga kuraya na thamaki ciothe ri oyona tarora Njoroge bitu ikomaga kana ihuruka inyitithanitie mitwo riu dogfish yona ri igeraga na thi igoka ikaubuthukira haria ciri ciothe ikora tondu hemwe kwenda guthie bata na ndirahota guthie ni kuhingirio ni ringi riu ni na kanya na ni andu acio ndimende ni mokiragia hakiri acio wiru Njoroge ndigukuhitha nie gutire kambuni ingihota kunyandika gutire na ti mwitio kiundu kiria ngoragwo nakio ri ni gia thi ng'ima taru mwisho wa mweri ndi Dar es Salaam Amerika wajiririo thite yothe atiriri ona wiki etakire thiru kuma ndoka uretinda unyandikete ni utinda ndorete ugu na ndetwo Amerika ngetwo tau ngathi Dar es Salaam kwariria yuthi stadium ng'ima mundu wa Wambui oi Ngai mwathani ngakwenjigua ruo Njoroge mundu akuiguagira uiru age urajigura uiru ona turona naha abotige turona naha uiru ucio wena guo ri niwe uragia andu aingi wonaga maria hinju matihenjaga ni kwaga kuria mahenjaga ni uiru uria mena guo na gwikira giothio kihana kia giothio kihana ta kia ngari ira ire gikugirwo ni ngui thiekanirona na angi makona Kamau akang'ethia horerete ugu magecia ni mukigu reke ngwire undu umwe gucoka na thutha kwa ndurume ti kuonania ni ngigu ni nditi iyo imia igukuringa riu gucoka na thutha kwa ndurume uguo ti kuga ni gukiga ngigu ni nditi yeka atia ni nditi tiga kuona Njoroge wa githinji haha aikarite uguo umutombothe maniuru mutombothe ki akirite uguo horerete ni na thutha aracoka tu riuka riria riuka rimwe uguo arikwambura we na mukaguo na family yanyu na andu othe na akorwo ahitukite kilomita 800 na kuria mbere riu mundu wi haha uraigua uiru ri ni undu wa Njoroge gukorwo haha ri ni undu wa Kamau gukorwo haha ri ni undu wa Kuria gukorwo haha ri riu ni wanora ni uiru ucio wi naguo akaiguira nginya mundu wa itura riake ati akanyumba ikiria ona ngimenyeka he muhiki enda kuhikia one athia akerwo atiri Ngai wahikio ni ucio nduona guria mucekana ni ndawa huthagira koja ndengwiro ngerorio kayarekirio abotige ni ndawa huthagira ukarigwo uyu urakwa ni ndawa huthagira ri ni ndagitari we ahamenyeire ku ni ndagitari we riu no heago cio ndawa mucene ni kona ni kiondu ingi matego ikara thino matuko maingi thino yendaga gikeno ta gia Kuria kirikanio ni kari ti horo wa wiru ni ona hakiri thino wa 2 Timothy chapter 4 verse 14 ri heka mundu getagwo Alikisederio karakaririe Paulo kinya akiuga Alikisederio muthondeki wa ruthuku ni aranjikire uru no Ngai no kandihiria gakatoria nginya ndirenda kwira mundu wothe uraiguirwo wiru haha no rabutithio wira Ngai
no kamurihiria tia gutironge cindana na andu nie ndabutithirio wira KCC na Ikuru mutumia wakwa na nda ya waweru wakwa ni tondu ni ndagura jean ya kiria ya Ziko na shati ya Azaro cia nanja cia designer cia guka ciuma Uganda designer nie kuma tene ngoretwo ndi horo-ini wigie kwihumba atiriri supervisor witu ri akiuga ni arateire ngiri ngibutwo wira ni manager tondu we woneka wina indo ici ngigoro ndabutwo wira ri thikiriria Ngai akinyambatiria ngathingi tondu ndendaga ndute kuu ndiamenire uria wabutithia wira tondu ucio wabutithirie wira ri ndacokire kumukora na Ivasha akendia beturu na nenie kagirira trupa yakwa KAD 564Y akwirire atia atikunjira atia ndamwiraga hura gicicio akahura gia thutha akahura akagucia bonnet rona wiro rona mai akinjuria ndona ta ndirakumenya ngimwira niwe wabutithirie wira wiciritie ni ndathira Ngai agika atia akinyoneka Joseph werire ario anyina atiriri mureciritie kunjika uru no Ngai aranjikaga we wega ungikabutithio wira tia gutithia maitho maku ta waciaritwo urutage wira ucio wewe ungiciarwo waciaritwo utindage hau inoro ha riu au ri no God has a good no akwira we ndugathondeka Royal Media yaku no akwira Njoroge no wera kama waka ngethe uria ade patron wake thiini wa group ya Gatata yes Gatata welfare group na Gatata gatonyagwo ni mundu hete gwaka gitio gatikagwo roguo Gatata ungiuka na tumenye nduhete ciana ciaku gitio na mukaguo ni twakuigata haya ninguingira riu tukinyete tukiria we are now almost 7 million members kugu tutoigo ni turenda riu politician majie kwinyitithania na ithu na no murugamie kinya magatha na ithu gutirike utakirugamia ona president no turugamie andu aria mahete mucie gitio no ndio kana wanyita uiru uninaga uria winaguo nduninaga uria araiguira good haya good morning uria pastor Kushi tire muthuri akona house girl miaka yote na ukimpata anakataa what do you do anonymous from Makueni atiriri kwi maundu tangitikira na andu mamenye uguo athuri na atumia mamenye uguo ni ono nginyita habu ngukwira nie ndi na ndiwe maundu macio nietinie haki ni ono ngora rumu ngukuria Ngai ndukiria atia guku ni kasetani ukamenya kuruga story no ndukaruge story gorofa ndukaruge gorofa ini gukua no ruga story haya mutorere-ini uyu no akuruga story ti gutinda wituite ati sohori mone mwathani le atakire experience ya mutumia atakire hikania we no ruga Ngai hikanitie acha ni ruga Jesu hikanitie uranjira tukorie Jesu horo wa we musio ikaraga ni kuruga story da ngwira kaundu kamwe utangirwo ni andu aingi Njoroge ungithie mukawa muthi nduheagirwo thani njeru ko nere yagirwo ni andu aingi ni guthambia katia indo ituraga ni guthambio mukawa utensils haya Njoroge last year ndaigirirwo ndaia kuria ndarutaga wira supermarket and there was no evidence at all, but I was fired. Up to date, it hurts. Why should it hurt? Were you created to work in a supermarket? No. Ndukaiguire mundu rathi wega uiru. Biblia roiga atiriri. Ngai kumumbura amuhugaga ta rungu. Kava indo iroka kahora igakorwo ni ciana ciakwa. Gukira indo iroka narua. Biblia yugaga njoka narua ithiraga narua. Koguo iru taru araigwa no araturwo kironda giki tungi atire kuigwa wiru kana atire kuigwa uru no hake oiru ucio araigwa ri ni orathukia no ra tarekanjiri atumia ndungihota kuohamuka murume guo ta ndurume nyumba no ngenda murume guo ndakanageithio ni mundu mukongi uraga atumia othe thiini wa Kenya ugitigwo nake ika
which is impossible. Nyina erukwe thimu yakwa ri aramioya yake ati nigetha rone na tumiga na marahurira wa mbere Njoroge, I am not a gay, ndore na arume haha, I'm not. Na mundu obetwo ni Ngai nigetha attract Njoroge, nie ndi kiumbani na nigwenda andu othe maigue ndi kiumbani, nikio kanitha wakwa uihuraga tondu ni nyumbaga andu. How? Taruo muthiri nyina wa Njango ekuria banana banana ri auga ndangehera TV-ini. Muthaiga auga ndangehera TV-ini. Mutumia wa Dr. Githae ni athi wira Dr. Githae ndangehera TV-ini. Andu aingi matingehera TV-ini niki ni ndimombite ona kumba in a positive way, tiga kuona kumba na njira ya utharia. Tari mundu igite na hau. No, kaini ndikiri njogu hota guthari na atumia othe kanitha. Ona ndigugikua ndagurire gacogo kamwe, ndagurire gacogo ikambai. Gikarehe gwakwa. Ndai na miera ta 20. Na ndacihinguragira. Ndagika 5 gakinyite miera yo yothe, gagathi kwa neighbor gagakinya nguku ciothe, gakwiriire handu irigo-ini. Ndimenya gaka gatinoragwo ni kindu kingi. Koragwo ni ubani. Koragwo ni ndeto eno. Ni ubani. Kaini gitikira kurumirira gacogo kau gakwa. Acha. Ningi ona kindu kiria ndina kio nyumba Njoroge ri. Ono ngikiria nginya na kanua na ruhiu rwa njora. Ndunginina. Andu ni maguithie libido yo rimu. Iguru. Iguru. Na ni ugwati. Njoroge. Njirega haha ri. Riu no ngumene tondu njitite meri eri. Riu no ngumene. Ng'aragu ya mwaka eninagwo na nyungu ino imwe, eninagwo na nyungu imwe. Thina uria wina andu aingi oiru na tia gutira ukiucaria wira-ini, oiru wi nyumba ukona muthuri na igura muka oiru ekira nguo thaka wathi umaraya kwajo urera muka nguo wathi umaraya ka wahikitie mu maraya we kuniko is highest degree of madness gwita muka nguo mu maraya. The other way around, the same. Muthuri gwenda cokaga gwaku ni kwaga gwa guthie, acokaga gwaku to ni akwendete agoka mukahuruka. Yes Njoroge, don't forget ni kuri andu aganu na andu aganu wendu ngihota kumacenjia, no macenjirio ni Ngai. Nikio Biblia roiga ati thini wa 1 Corinthians chapter 7 mutumia muthingu ri muthuri wake ni amuragwo agatuika muthingu, na muthuri muthingu ri mutumia wake ni amuragwo agatuika muthingu. Ni ukwenda murume guo atige kwagana tuika muthingu. Gutuika muthingu niki? Gutuika muthingu ti guthio ukwete Bible ati nginya ndugeithia andu. Ucio ti uthingu, etagwo religion gymnastics. Don't confuse the two. Religion gymnastics no thingu. Uthingu ni kindu kihuthu muno, ni kumenya kigo kia Ngai na gugiathikira. Period. You become righteous. Na ni righteous na gikuyu. Ni righteous. Uthingu gutuika muthingu ni gwitikia kigo kia Ngai. He mutigaire muini wetagwo Sam Kennedy thigaga atiri andu makoragwo na taidaihu ta mukwa wangu na wira muraihu angataki ta barabara ya guthie ku anyite Bible 3. Eno ni ndutaga wira ni tumani na barabara tugurugamia dakika 5 timadhani gosa madhani gosa begini ona kata Yesu madhani mkabagini I don't like that. Personally I don't like. You don't like it? Why? No. Why? Ni mwenyewe akiri ni muira ndiruta maciaro andu mamenye ndi muhonoku. No tidoki gati muri gatho cia ngoma uraruma andu niki njungwa githe tuthire rumite ndimu ni ndu ndimu ko kagata umuthi niki kirare thoko atiratiranire hana na Kamau umuthi niki kirare thoko ni ndimu riu ni henda cabaci cietiaga ciendario nginya mukira wa bara cia guithirie nyonyo cabaci cia guithirie nyondo tene ciari na hindi ciari cio Kenya bekuthomerera uria marauga thomera mundu aiga Ngai man kush ni gukena Njeri wa Uji arageithika muno. Susan wa favorite magazine. Jealousy is real. It's real. It's there. And you cannot change. Oiruwe kuo ihurite kuo. Mwalimu Jago ni arajira, that's my favorite motivational speaker. Jago ni ndimwendete. He's a good man. Pastor Kamau wa Godimasi arajira ni tuthakirie muno.
andu makerete muno na ndirauga core mwaciwa kanini kega ranjuria atiriri gathimu kau gaku ni koyaga mpesa rikoyaga no muratie guthaka nani ni jamba yakwa ni wa group ya gatata nwageje ni Dr. Paul Kibisho ni brata wakwa wagithike mbere kwanja Kibisho niwe wathomithirie gucivaga he muthuri wa inaga 1970s Nairobi oigaga ukibata beni kula ndululu weka ndululu dunia nikaukaga etaka wa mucuthi ukibata beni kula ndululu weka ndululu dunia nikaukaga riu Kibisho na Dr. Githae mera-ini iyo monagia mundu uhoro wa future yaku na ni andu acio ni onyendete na nike wonaga ona kanitha-ini nie ndithiragira andu tuthiguru turathi gwika kaithio twe mabundi tugakithie Jesu ithe ndegire athi guthondeka handu harika no ogeka athe no gakoiyera turathi atokite tukamwakithia tikare guko ye nyonagia andu guikara thi na guikara wega guikara thi guikara wega guikara mutumia waku wega guikara ciana wega yani ugakenio ni mundu wothe na ngathomithia andu o rucini wokira wihumbe smile tia gutindo rakariria andu tamukurarite nao utukite githithi witu ni njira nginya uria utari gia kuinia ndiukinagia ona kabaka mithikaine ya utinda weteriria ati no muhaka ati wonage andu angi makiinia na ndurainia ni wageje ni Charles warahuka ngai amurathiwe uro no kirigwo ni muno warahuka ni kanda ya bata aya wacoka geje ni wanango no ukenda muwe wanango ngihunjia Naivasha ni ndatumire wanango akagea mbia aheanire igoti na ndari ringi haya and it was the most expensive thing he had wanango he has history in my life na wanango egutura athanite Naivasha to ni mundu wikuheana ni mundu wikuheana Njoroge ni ucio ni my best friend not go thuna athuna moko andu matari aguri kona birika andu matari aguri ni adara maiguaga biru yareho metagwo mugirwo nika thutiruo mugirwo nika no wagaje ni DJ Covenant kada batha muno oru akere ni kuma kinyuthi bia no tiga DJ Covenant kaikare kanitha-ini gwitu ri ngoragwo na rastas I think I have more than 17 rastas andu mena rasta moka I love them na umenye gwitu mucii ni ngoragwo na njuire ria njega tondu ona Brenda ni uitu ni ari nda gwikira ndirenda gukwira uguo rasta mundu atie ku associate style ya mundu no guruki no o ngai we thiini wa ngoro andu ni matie gutinda magituanira uranduira wiu na riko wakinduira unjohe ni kindu njitigirite ni jaji aragutwira no kohwo na guthithia metha ukahurio tangi mahiu kwaja ona takihutagia thi uthiaga ugerete iguru uguo no gebia ni mundu gitwa Miriam Miriam ni mwiritu munini ni hindi ararikia PhD yake ni munini ni kwe mathome thoma pio no na ndugagite miaka yothe na guthoma ni wega ona gukihika andu ngi makenete muno ni kiria ke tuthi haria kiria uria Pastor Kuria ni poa mwanaume kushare stories za Bible za bibi na msichana wa kazi one tiriza kumazima that's lack of upstairs ni gukugwaga kindu ini mundurume tigatagati ka maguru ni gatagati ka matu kinu acokera ndikongerera kindu kingi haya morning Pastor Kuria my man has refused to pick up all the responsibilities hata sai amelala what do I do and we have not been together and we have been together for 13 years and we have 2 kids now listen to me for 13 years na ikoronete oguo ri tu akumenya to wahikirio ni githayo ya ndukirithie ateru ari otoro ya ndumurithie ndumuno kamucokeria ngatho hari ona kaundu kegakete ria kuhete twana na ko tituothe nyumutukaneirie ni ndekirwo ngumwi atiriri ni umenyaga ni uroigwa mwiritu eko atiri ni ndenda mundu financially able ni uroigwa financially stable ni githayo ucio niwe githayo ucio renda oguo ndarenda guthie he mundu makarute wira magiri na njiri atumia na mathikiririe mwage kindu na murume guo ona mwagura mugunda ukorwo wi mugi ako ni contribute tana ni contribute andikwo inyueri ino ni the brother guku ti matuini Njoroge guku ti matuini ino ni thi
andikwo inyueri ni ndi account yakwa nyina ru ni account yake no ni tuli joint tikano ino ni thi ona mundu tegukua ri ni athiaga ogeni na ithuothe tuhana ndereba nui ndereba honokaga yakinya mucii ndereba ya ngari mundu ina ngari uguo nduri ni ndi sorry ndikwirite thigari ndi ngari ni ndi ugitwara uguo mundu athiaga o ona ngoma ino ona ero yathi tang saitani wa mutu wakora thigari ona ngoma ici hari nacio cia rugama nduri rameka ni uri kinya nduri ramenya ko ni ta matuini uguo tugate taru ngiwe ndahonoka na ndiramenya kana gukinya matuini atiriri kuhonoka ri ni gwikira thimu ino kandi ya no ngoro na kandi yayo aca no ni thimu ndimenyithete uguo ndothe maraiga man kucie na ki ena thimu no ni ndiramenya ti connected kuhonoka ni connection yaku na mukuhonokia. It is personal relationship with God, period. Nothing to do with the public whatever. Taru tibi Joshua githira rakuire yeah kora ndo mararia wega wake na arege makaria uru wake ya gutire mundu utari mawega na mauru na nie nditirangira ndu ndi mwega nie kwanja ndi muruta njohi ya mutu we mahitia maigita njohi ya mutu. Me, I'm not perfect. I'm looking for perfection. Nieta kukugutha ona nditirange hoya rutha nie ndukahithirie unjete ate pastor ndukaguthe gukuringa ngigacoka kurika ndi muhonoku niturikanirie na nie ndungihingira nyumba emwe na mundu muka ati turaranie to ndi muhonoku maria mekagwo ni mundu me no gwika kugo ni ati ajekaga ni kuhuthira maguru ti kuhuthira uira no honokio Biblia roiga urira shaitani nake ni egukurira titira hau kigatereka tuhoye tereka turahoya ki na ni kunya ndoranyenda turahoya ki ni kumeria kama nywele na amka akili yote potea tagiratiriri tondu ni muthi twari maundu maingi muno twajiririe wiru tukaginya uhoro wa life skills na uhoro wa muturire niki turaga ni ugi turaga wa muikarire ka niki turaga tondu ndingimera mathina maingi muno na maimanite na andu angi thukuru twathire tukiinuka na maratathi tugitiga ugi thukuru. Tatariria wega a lot of people are educated fools. We have very few learned friends. But so many people are educated fools. Haya dina PhD ndakinyire form 4 dina degree kiria wena kio ni maratathi ogothe ogetiga ki cukuru ogothe ogetiga thukuru. Don't you see a lecturer, full lecturer of university no ndangehota guikarania na muka mundu ena PhD thatu no ndangehota guikarania na muka ndangehota gusupport mwana ndangehota kurera ciana ndangehota guthomithia ciana. Uruona mundu mugima pio thomete wina ngari yake na thuti teno yako mwathani Jehova Ngai wa aria me muoyo nyumete gwakwa nyumba ugo gatiga mutumia wakwa na ciana ciakwa inyanga matigira ciringi igana nie ngathi na ciringi 2,000 muhuko mutumia ngamutigira 200 nie ngathi na 2,000 muhuko ndinyika no ria ni 5 na ria ni 5 cokero memangiro moyo moko ni ukuoya ukwe guko na njira iriku aye kwa haihi anya muicite hithaga kegwetire mundu waku wa patron waku wa tata nigetha tondu ndimenyihagia tondu batha nijua na kegwira ndu ni akenu Kenya behutie anyume Facebook reke ndimuhutie hari ni wacira wake hore geithika muno magi wakwendeka geithika muno hepa shetani niguo araiga ura nigukura atiriri ndathi kwihura box niki eno ni ndikagira counseling wabici acha ni mukawa tuikarero hau kona ine nawe handu kwina andu aingi andu na andu aingi uria ndanonera wabici ni ri ndio ngari okuru no ge ni Pepe Josh Pepe ni madirarogotwo Uganda ni nyumire baru here ni wanya kianda kuria kundu gitagwo kiria mundu kundu gitagwo githima munyu mundu gwitwo Florence Kairo araiga thank you Pastor Kuria na mi wa tharaiga wa umuthi kushi ni mwaki araria uria kwari na ni ndero kugeithie ni waithaka
Waithaka nowe ukoragwo wa groove ya gatata kure gwitwo Bruce Spring ajira ngugeithie muno na Wanjiko nake no oraga na Bruce Spring ni kundu kwa bata muno na niku ndaima handirathi Bruce Spring straight na niyo woka tia utidoke jira pastor bishop watu wacemania street ini sasa mankush tukarikania uhoro wa ungai ni waku na ngai waku personal that's why it's personal na niona mundu angikora agicriticize Bible ni ndirwagirira ngai no hote kwirwirira we ona haro ya ona shaitani takeingagirira ni nditakereho makehitania mahitania na shaitani ugicoka kuigua atiriri ati ngai ona shaitani amwira tareka turugamane umako ngoriungagathi icio si story mararia kaja shaitani rire ngai atiriri ngoriungagathi ndakora ndunga makoriungathi nyuma tua abotige ti story mararia ni story na gire matiahitanitie andu acio raingirira uhoro wake mind your own business Para ngero twatatu unengere nigetha kamwe korwa kuria kiuria gatata atiriri wana rabura tha ni kororo kahutiro kahutiro gathondekwo wega iyo haria bypass iyo haria tuthiaga ni urakinyire wega iyo wega biu gutina uru na andu akwa ni wega atiganie kindu tha mugwanja ndakinyire wega no kai ndakigwa ikiria dukamake iregeire yakerururi nyave ndimutirie hanini kamani ka banana ni koi kamani ka banana kajira de bio kamani ka banana okay gakorwo harakire rindi niwe njira ru iyo topic yo muthiri interesting ni maundu mega tondu kire urathomithia andu kuria ri ti uhoro wa riri mundu arahota gu survive no ariuka ekite maundu maria mothe uramera gweke kuria kungi egacoka no ariuka gwaku Jeroge gwire kaundu kamwe na uthikiririe live and let others live live and let others live haya hizo kama ushaterere gaka ni gathimo no ni kiria ni kaige kanyi kena gaka ndagure to nyina ndangioka operate ndego thoma kiria riu ri man kushire mundu mwega thank you na no akeni andu ngai ni umwe tuhoyaga ngai umwe ithuothe nginya muitheramu ithuothe tuhoyaga ngai problem ni njira iria tugeraga tugikinya he ngai kanitha nyingi ni ciake na ngai ni umwe ba nyingi ni ciake mukimuragia kanitha ke one man down another question no againyo ndibiri kada tutanda wira guku ya kamera to fantastic to aritirie na kana kuria kundu wetwa river road tukishoot videos thank you for the fantastic asante sana thank you tuthie gatata kedo the message mo ya mundu umwe haya tukuria kahutiro ntraria praise God amen what you are discussing is heavenly revelation uyetagwo musheru that's beautiful. Many people are pretenders and pretenders are worse than murderers. Good. No anyita? Yeah. Na ndo igio na mahegesha gonde kore moni gwithomera. This is not a randa to heaven. This is a manual to live on this earth. Ndagora gathimu gaka kwa ndagurira na ndirahe manual. Nigetha menye ukahuthira. Manual is the mind of the manufacturer. Who manufactured me is God and factory yake. Kuko twathi iguru tutikaikarwa kirukano kiugaga gwakora kuri maundu mangi giki no horo wa iguru ri utangihura page imwe uhoro wa iguru giki ndungihura page imwe maundu mangi mothe ni magukuoni uri guikara guku na andu aria muikaranagia nao na andu aria muikaranagia nao mwirane na gatata twatigana ri taru ingimena uyu naki ciana ciake irira breakfast gwakwa rucini acha mutumia wake nake mararisa pa kwa rucini let me respect him ni undu wa kuhota gwake. You get me? Many people are having a lot of complaints for nothing. Igikorwo mundu uria ni utigaru wa jealous na envy. Well, taru ndiriria ngari tere yaku gutioru no guka kunuha ngari yaku niguo thina wake interpret na number 2 na Nigeria honoki ohoro wa gutiro ki possess indo itarendio takiu wona ngari yako de ngari ni yako gwa dai possess it ura possess ni nyandikite for sale aterere clear yare hothe wakinyithia maguru maku ni ukahe gwatira mugundo utarendio ri wathi gukinyanga wa kina nduri atedio kinyanga haha aga kandi walk ni ukwenda gutonga utonga nduri kibeti acha
gatagate kama na Nairobi gutitoragwo ni tondu wa icoka acha toro tondu wa riu mundu akenda kugia kindu angika atia kwaria na mwene indo riu uranjuria ciuria hana atia Njoroge ndwarie na mwene indo na ni Ngai ya warie nake Ngai na kwa Ngai gutire washimani mundu aragia na Ngai atia uguo turaria nawe God is your father God Ngai tike mukurino kina kiremba kina gikona kinyondo geterire wihie gikurage ucio ti Ngai tatuhe maundu matatu ma gusurvive mwaka uyu nginya kumite uguo twi mweri wa gatandatu. Number 1 be yourself. Number 2 withwe hari gukinyira kuo magikorwo ikaraga na guku muthaiga no rakomboraga nyumba ngiri 40 brother goithia kiria nyonyo thie githurai kombora kanyumba ona kone jiko to mabati huruka hau no wajie ringi gucoka na thutha kwa ndurume gutionanagia urimu acha kogera gagatatu ka muico rigera turikie mana twendeka cia kimwe gagatatu ri be happy ona kuoma ona just be happy guthaka na mutumia wako tutarakibatara mbia ukua mutumia wako bibi uguo kuhaicira nyumba ke mbala gutira batara mbia mbara baba mbala tungumania gwaku tungumania gwaku kagwira nyonyo cia mutumia agaguria kagutha nyonyo cia thaiga korora igathaka gathe gotire thitoro heno ndu turenda gwika na mamu wanyu magathina ku thiini ugekira rwimbo ruothe kiria biririnda betha-ini ukanyita mutumia hatire mbeca iria abatarania kana atia maski be happy la hajipe mwenyewe dadi maundu mangiri guthira mathiraga na maica Ayubu igire atiriri mundu muciare ni mundu mukari aikaraga matuko mani kai matuko ma manini urekera kumekera stress niki ndofatie na kera jikaita na nyina wakwa ni 38 aikonda ona undu mwega ri iria ndigitie nake ni andekererie ni yako tuhurane biri twike nungi atiriri utana no yakire ni hawendete thini wa Bible haranyerete hagukenagia muno haranyerete muno thini wa Bible ri ni thini wa koherethu igiri haugite atiriri doma haugite atiriri koherethu ni wetagwo Ecclesiastes ti Corinthians asa ya ya Korintho yuga atiriri ndi mierete muno gutiri undu ungi mwega mundu angika uhitukanite na kuria na kunyua ona gwikenia ngoro na wira wake ona guo undu ucio ri ndawonire umite guoko-ini kwa Ngai ni wakora ngiria na nginyua jehereria kiria nikirekaniro kiugete nikirikaniro no horo cio umite ki kwi Ngai mwe guoko-ini kwa Ngai na nie ndingihonoka tawe ati nigetha tugathi matuine ti kwanyu tuthie gatata riu ndirenda kumwerekereria ni mukundiga guko Kamau nguthoma mohoro maitu ma thaa ithatu njoke ndware gututhie mwena wa Kimuri twarikia Kimuri thaa ithano njoke hathome mohoro njeterere ningi ma thaa mugwanja oha thaa inyanya riu tuonane kuwa gatata irathi Bruce Spring ndina counseling ndireka andu tana no riu wangora Bruce Spring tinie ni mani counselor mundu ungi hari ha no kanitha ugakora kuri uyu ugakora ungi kuria muhunjia kuria counselor na kuria mukeni na kuria ithe wa weru na nie ndire thina na mundu acha na nie ndire thire nginya wa mswali no atigire comedy no utindanagira nayo ija kuria the comedian ya chachi ro kejetaga na ngathie ega tukahura show kuria turahura na professor Amo Idu wira witu ni ucio ndathi na ku I'm a jack of many trades and master of all. Oh yes. Marcus tareka tu hura kabisa adu agatata nice ni adu agatata etikia adu agatata gru ndike igoro tuyagira tuthomithia wewe ona riu gatata ucio ni wiri gatata ijagai Ere group ya gatata tita goko kuma tho Kristo higira wana ruta wira Royal Media to higira show ijaga gatata ni twarikia tabarira itu muthenya wa umuthi turi na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe na reke ngwire gutigana ti kuranwo nige kuneka kwa muikori tiguo muthia wa kuruga ngima muthenya nduragika tucemanie aria maranyenda ri tutithie Bruce Spring na nikuo ndathie tukore waithaka ni undu wa gatata ti muno gatata na Wanjiku ni undu wa gatuvia. Thank you very much and God bless you. I love you so much guys. Thank you very much. Thank you brother.